Iri ta njira imwe ya kwararamia kiondo gya kaunti ya Nyeri niguo kuihuria mathenya ma igoti maria kaunti itari yahota kuhingia. Andu aria mendagia miraa na muguka guku Nyeri riu ni marirutaga magoti maria angikorwo mendekithia mawatho mweru wa kungania igoti ni ukuhetukio maririhaga gatagati ga ciringi 10,000 na ciringi 24,000 o mwaka. Angĩ mekuhutio ni watho uyu mweru ni Endia a thinema na nyimbo kuria maririha ciringi 5,000 o mwaka ni undu wa inegene riendekithia riria mamukirite na uregani munene. Kona ucio ti undu mwega na devolution uria twi yabataire guka gututeithia no ndiokire ihanete ra target gutuhinyiriria zaidi tondu ungirora movie shop ona andu aria meigaga movie shop maita maingi makomboraga to stalls koguo ti andu mehotete. Mongerere license nimakunyihia uria matuthimagira kana mongerere bei na ithu tutire na mbeca koguo no hoye thirikari ya kaunti muno na njire governor alore andu tondu to makuhinyiririka nginya ithu aria miraa tukona thina. Nao atwarithia a ngari mendekithia maya mangihetuka maririhaga muigano wa ciringi 80 nginya 100 kwegemia ngari ciao riu marihaga ciringi 50. Biashara ya Nyeri ndiambatirite ya gukinyia kiwango kiu ya kurihia mbeca icio marauga makuongerera. Undu ringiuga ni ati mabatie mambe mainue mabiashara ni tondu andu ingia biashara ona nginya 300 hwaini gukinyia ni hinya twarie ma ona ringi mundu ni agaga maguta ma gwikira ngari ona icio cia kuriha. No ona kuri uguo andu mekuhuthirwo ni murigo ni Endia na Onjoria thoko-ini ya Karatina kuona marihi ni manyihitio kuma 10,000 o mweri nginya 3,000. Mendekithia maya no nginya matwarwo kuri muingi nigetha mawoni mao makorwo makioywo macoke mahurirwo kura ni ajumbe a bunge ya kaunti ya Nyeri na mahetuka gavana Mutahikahiga ekire kirore niguo matuike watho. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti ya Nyeri njitagwo Martin Munene.